Makothe. Oyo no. Oyo. Diana. Muirugu. Atendo. Halo? Halo? Bwana OCS. Yes, habari. Nilikuwa naomba ututumia askari 2. Tuko na mheshimiwa. Tuna mheshimiwa wako huko Resort Center. Kanan. Siku nzuri sana lakini siku tafadhali tumie tu. Tafadhali. Asante. Atike? Yes, Muirugu. Kurati ate Makothe? Kurati ate? Ikarambe. I think there's something wrong. Ndikuthakira murathakira nindira magika nindui. Atirire. I think I'm not feeling well. No, you're not okay. You know, you mo find a account ukatara diwe gatuthi twenoke. By the way, let's go home. I love you, my dear. Twenoke, you're not okay. Come on. Come on. Yes. Acha itoje. Ndio unasafisha mtu. Acha tuwe kila tunasafisha. Godi yake ya. Yeah, by the way, nigatuma ukoroganie atukure. Ukoroganie. Wewe ni tuthie ndakwa ni tuthie. Mheshimiwa wewe unachabi. Safiti kiaga. Hey, dana. Ni tuthie. No, kumenya ni wapi? Wewe kama mtumio. Atile mtumio mheshimiwa umuhegetiyo. Acha noni kile. Tuthie. Hapana, no ahikia muno. Mutumia mheshimiwa. Atile no ahikia muno. Wamunegania ugu ni kibere. No agire ko he mutumia ucio getiyo. Ni ndiramaka. Sijali. Acha ni tigothie ni. Tiga tuthi mucitondo. Things are not okay. Let's go home, my dear. Tego? Osake veti. Yathie nao. Gari ma. Yathie nao. Come on. Kuni kukutika political advisor wa modo. Gari yako. Niko wathie nao. Gari yako kama atirire gari yathie na niko wathie nao. Chabi tu amunegerire we. Akiruje biko. Ngwereke niguo. Amuna chabi yake. Era ina sababu ndibu hii kama umba that is wrong. Si afadhali ungemshika. Ndibu una. Ndibu kuni kuweta kwa kuendia mundu. Ndibu jamu kada. Ama biko binya. Tubie. Oka tubie. Aya. No cyo kilo kwendie ko tufinyo oyo.
wambire ngombo yaku. Skiza. Ati umuthi ukora onjigite tight. Ati ngehuria kana ngehuka newe. Ati ohinde ciothe ati unataka kujua mahali niko. Ati Kagure akora mushire ukajira detail ati jake TV na gwikira channel ile kwenda nigetha uiwe kana niyo makothe. Yes. Gutire mundu ungiona kwanza ungiona ngio mundu akindora ngona thutha onjamura garume tauni ati maranyenda. Gutire mundu ungiwetikagira ari Kagure. Ati ngithoko ukauga ati tatadio mutware nigetha ndikaji kumbiro na kumbe wewe niwe uturaga obanaga kogo ni kuonaga nini guthi kumbu muici athoire kuiyo lazima tainu. Masabiteri akasitamaliza makothe oyo ni mujaruo oyo ni muikamba oyo ngani mundu wahurire beko wothe makothe ndiwe nigukinya na kinya tha ino riu nitunegania nginya ri ndigukinya wakinya tha ino no ndakwe maundu maria unje riu gukora ni watuika mbiri riu unjaraga ni ndifa ronda utarekana mundu afuvia wanini yake ndakuria tiriri ule wothe ule sirege niguo njikaga tauni niguo njikana kuu ndauma we niguo tuirithikaga. I'm telling you, I'm tired of your rubbish. Ndakwira ndigocoka ngombo yaku ringi mwisho ate peace yo wewe ni uheanite ungeakwa mundu peace wewe uraheo yake news cia ndwe riu twi nawe no tari na peace. Kuona news nienda kuona iko remote ndakwira gutire news urona nini hakuna news tamba ujire atirire makothe watuikire ki nataka kuona news dakika moja tu news cia ndwe gutire news irono omothe news nenie makothe nginya na hindi ria ndakuririo ukauga ate ona ni maheni acio ne andu marenda gutuvitithania te gutuheniria utuvitithania ki makothe ndi naive ora riu ureciria am now riu ne hingukite haria hagirire ndakwira ndenda gukwira atiriri ni ndukuthiurukia ringi riu nyino irimu ni wega turwe mbara iria irauma nja ciambe ithire tucoke tutigwe turwe mbara cietu iria waruire na kuunja ri itari ho ri riu ni ciorenda turwe nawe ni ciorenda riu turwe nawe riu no matangirekanya mundu ambiarie karibu igira that is even better hai kuisha maneno niwe mwariguo mwiri tu niwe ngukwiraga nyina arokire haha aranuma aranjira hianga anga makothe niwe mugurire anga broti anga mwikeire ate anga ni anga na ndeshando riu ndenda gunjira atiriri kati yangu na wao nani riu ukweruta kuja hapa msichana ikaria hau huyu ni nani kwako niwe makothe ni babangu good ngo nduge ndwarie riu tuigua ria kuga makothe tuturaga nawe haha nginya utarari na kindu tari na kiri umuthi ni wende wage demand ongea sasa ndwarie kai waka gya kwaria otiga bani mwiretu ati witagwo atia Piera Wanjiru Piera Wanjiru kuma ku nyina kwanza ni mwalimu ati mama wako ni mwalimu ku Sunday school. You see? Mwalimu Kio tikio kirathi giaku riu ni level yaku makothe twaria thina nawe riu no wakinya wa gwetho ni andu ambotie vanini wenye no riu mbeu ni ahurire mbewa kirikia wira wa kuura mbeu kwanza mwiri tu kwanza wewe ona ndimenya goraraga ku ndakuheire kiomba kia nguku nigetha urarage kuetereire anga to mwanga gikwanga ndui ucenjagiria nguku wethambagira kiomba ndungimova vandu na yangira riu ndatuika munini ndenda mahitia riu no ambiria kumutetera sini mwariguo no umenye wakothe guku ni gwakwa utware andu aku kuria kumatwara tukanjurage nie ndi ha ndi mwithi mwiri tene mona wiki uguo wambe uthivaunja vanini nengo gweta tukakwena thina ntukwaria sawa feel okay don't mind
I will take care of that. Makothe wagurire mbeu ukihura mbeu ukihura mbeu iringi ukiga mahiga iguru iringi ukiga meigwa-ini iringi ukiga iria njaga wigaga ku Makothe Mombi, God bless you. Amen. No, I hope ndunamera turaire nawe. Guys, siwezi kubetray Mombi, nikikubetray. Ni sawa. Riu ri nimekupata red handed. Otuire wonaga ni ndikagege, ndikagogo riu ukimenya atiriri giki ni kirimu waikarago hau. Ngureithagio go na remote uikarage go kwenda wakati wako umefika. I'm tired of you. Ajira nyume ati ni kujita baadaye nitokwaria. Ni sawa, lakini reke ngwire Ciro. Ona wewe wina right ya gukorwo guku to nikuo gwa baba wanyu, sawa? Na ndukaigue wina stress. Nikugushughulikira maundu-ini mothe, sawa? No please ndukareke mam amenye nini turarara nawe, sawa? Arafu kaima ni ndiramenya ruo ruri uragerera. Ni ndireikira iratu-ini ciaku na ndiramenya uria uraigua. Tondu natako ni yua mamu wahikirio ona nini ngiraigua guo riu. Tiga kurira Ciro. It's okay, tiga kurira, sawa? It's okay. Wacha kulia, sawa? Nivo basi. It's okay, sawa? Tiga kurira. Ni sawa. Nigukorwo ndu ati na thina no tige kurira, sawa? Nigukwagira, sawa? Sawa, njitikire for now. No kanjira atiriri. Atumia acio mokari ukumeka ate? Kwanza tanyina kairitu gaka ndigwa taingi muraga. Ena mukano otakairitu kau na ndiukira wathia kugira kuri gikota kiu. Kenda tutiaria tutigende to icio. Riu thank you very much. No sokio hau uketwario. Ndio ndurathira tikwathiraga. Okay, riu nemona twambe twicirie uboro wa ciana. No mengire tukumenya ura tugusort. Let's sort it first. Let's sort it then first. Tutamba untire atiriri. Ndirenda gwiciria atiriri. Ati ciana icio nikira twathukumagiga ukagithiite ni ndure ndi ngombo yaku. Nitikwa ne ugate twambirie kumarivira kana nenda twambe tukirie this burden. Nitikwa turamenya tikane si ati ninasema tuwalipia manini ama tuwasimamie twambe tu sort the problem. Taruyo tumenya ne acoka wingi kwanza hiyo tu cool down then tumenya ura tugusort. No ni yaku. Nitukwaria nyina wa irimu. Hello. Yes, don't let them continent of Anyanya. Itakuwa kile kodorati. Urajambiria ni. Ndakwira atiriri gutire kundu guthie. Gundi ndakwira. Ndakwira ugotiga wasoti maundu batu na gutire kodorati. Urajambiria kwa mwezi. Ndakwira wona wathakanie guka kuri speaker. No nginya kwambia utige wasoti mathina maitu guku. Ndungiuma haha othi ondige mathina ma mothe. Iwe. Nongere. Riu mwezi mwa gicugwa andu ateru. Ndakwira ona munini ni mwezi mwa waku.
Sawa, tugetha Isaac. Kuna shida. Irio aruta ku? Ndakurire irio aruta ku? Ndio irio ciana thina wa ndu. Wenda ndio. Irio aruta ku? No wanda girio na ngui ici kuri uria cenjagia we. Ndiciege riu waru irio ici cima cia kwa nguku. No ndakuria riu akuhe irio. Ndaheo ni Mama ni damu he. Mobi ndirakwirire atia? Nilikwambia nini? Mobi ndio kiongo kinu ndio nataka we. Ndakwirire ndukaiingize kuri muiretu uyu. Riu ni irio amurehera. Toiri ici tware ngui kana ngui cia koni tirite kana irio twarire nguku. Mleke. Mobi ndio irio ici tware nguku. Chukua tapi kana Mobi kuhule. Mobi. Peleke kana. We. Nino irimo tigatwaria thaa icio cinke please. Let's give it time. Stop crying. Na tola unaenda kumweka hata riu. Unaenda mrudishia antikasivi yake. Kwenda kuitio mweka ate. We. Twena ndeto nyingi muno cia kwaria, ti kwenda kwiyagiriria hau. Diana, uma please. Makothe ingira tuthie. Riu kwa ni ukite na ngaria va niguo uingire hava. What are you doing, Diana? Ingira tuthie Makothe. Kona kwa biaje. Uti kodo ndirauma ingira tuthie. Ni nyino irimo betererete. And you know that? Nina irimo. Yes. Ino ngari wana ni yake by the way. Ni njowe. Unanionaga na hizi quiz. Ndakwira atiriri. Na itho na prado ndire nyumba. Ona eno ri irathio gwakwa. Yao. Ndakwira. Kwa Diana uretu andui. Then I think you have become too much. Ndakwira atiriri. You're getting into my nerves. Ngwiciria atiriri. Wanyonete Utuku. Anyway, by the way uranthakira. Then I think you are joking. Noro ni the other ndio kitukora mukawari ati ukina ukagwikara ntheva. You're getting too much. Koto we Diana ni kuga atia we. Uma. Ndira wathie kundu. Tamakauma uma. Ndirathie. What do you mean? Ingira tuthie. Mingire tuthie. Nduingire Makothe. Kai niki? Diana nitakurusha hapa. Ningukuikia hapa. Ndujui we. Diana toka. Ndirathi handu. Makothe. Niki kiuru? Angalia. Nirakwira wega ni twina nyinwa irimu. By the way na mukinya bara. Nyina irimu ni kuga atia? Ina mwana ninakuja ni Ndumura we na Diana. Mburi nyamaza. Tido. Hello. Niko tu si njaenda sana. Tia ngokore wa bau. Ona tu nake haha. Do you know where you guy? Makothe. I think Diana, you are getting too much on me now. Yeah? Kota jwe wega we. Ni kwanza ona ndigukoma njengo thire na niguo nginya ona nogire. Na riua riri ura rithithinirie mundu ati ha na ha kianda sawa niyo ndirakwira ni manjengo ndi ni ho ndi sawa.
are you doing like this? Wendo rĩa othe twana korwo nayo. Wendo nĩ kuga atĩa? Ndakwa atirĩrĩ rĩu ũraingĩra haha tũthiĩ. Tunaenda. Ndana shuka. Shuka. Rĩu ana no tuĩkĩre too much. Shuka. Kondo siendi. Stoki. Ndirathiĩ. Lete fusavi. Lete fungu ya gari. Toka. Toka. Ndũgĩtwarithie. Simtaka pande hii. Ingia. Kanogere kũrĩa ũkũgera. Ndirauma haha. Nona nyino irimo tukora bari. Ndiramaka. Ũrarega kũnjoera thimũ nĩkĩ makothe? No. Rĩu Oh my God. Nĩ ũyũ rĩngĩ? Ũrekatia ngari-inĩ yakwa? Te yaku. Ndũreire puranda mũici ũyũ? Ona no gũthio nayo. Ati gũthio nayo? Reke ngwĩre makothe nĩ gũkũhea kwĩheire. Akuja hapa. Ihu nĩ rĩake. Ihu ndiramakio nĩ ihu thioga ciarĩ mahatha. Oya ciana cigana makothe. Makothe please nĩ mũhuri wa mbeũ ahurĩte ciana 50. This is so sweet no. Kwenda ngĩkinya kuma. Wendo ũrĩa hete ona ndangĩo compare na arĩa angĩ. Kuma kwaceno. Kuma nĩ nguma. Mathiĩ. Ndo. Thioga ciarĩ. Nĩ ngũciara. Makothe nĩ wakwa. Makothe. we wacha upuzi yako. Rĩu hivyo tu. Ndũmũkire mũhuko. Umothiĩ. Wacha kuni. Umothe. Ingira tu. We, ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ ndũrĩ. Tioho na gũkorwo. Ino irimo. Nĩkĩ ũronania atĩa? Makothe nĩ wangu. Nĩkĩ kĩũru? Ona kĩrĩ ũrĩa no nĩ ndĩmũhete. Karĩ ndũ. Ũmũhete ndũkĩthiĩ we. Ingira tu. Na. Nĩ ndũ. Ndũingĩre kũu ũrerwo ũingĩre. Ingĩre what? Ingĩra ndũingĩre tiguo ũrerwo. Ingia ndani. Ndũingĩre. Ai makothe. Autithie. Ingia my dear. Oi, Kagure. Bibi mwenzangu. Oh, that is Sikuwa nimekuja kutafuta mmea. Kale mondo moritu we. Bring my keys. Ni ndio Diana mimi nimitugo wewe. Well, this is now your class. Kirathi gaku nĩ kĩu kĩa ũrimũ. Ndũngĩona andũ machua. Rĩu I'm sure nino irimo ta murata waku. I'm sure anakwĩra niĩ narĩ mwarimu wake na ndĩkwa ũguo nambĩrĩria kũthomithia na gũkũ Rwathia. I'm sure anakwĩra ũndũ ta ũcio. Asha nino irimo ndĩranjĩra ũguo mũicinwo. Okay. Ndĩrĩaheirwo rũgano rũu. Na rĩu nino irimo ekire ũguo akĩgĩa nda. Na rĩrĩa agĩire nda principal na board ya skuru manĩracimicire no nginya nĩ mũvikie. Ũguo mũicinwo ona ndeo ndĩarĩ yaku. The truth of the matter. Na nĩ akwĩra ĩragwa Mungu nisaidie. Ngai akĩonaga ũrĩa nĩrauga. Niĩ ndeo ndĩarĩ yakwa. Siru. Kabiku. Kawikarire kũwe ũngĩthecwo kũu nĩ mĩcumarĩ. Ũrenda njũke ngome kũu gũkũ igũrũ. Ngai make. Nĩtagathabuta gaka arabu Ngai mawĩiganire ma. Sawa. Ningĩ kũreheire tene nĩ harĩa ndĩrona Rebeka nĩtekũmenya nĩtaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũĩ manori no tiga kũrĩra. Ndirakwĩrire tiga kũrĩra. Twĩ hamwe nawe. You are my sister na ndĩ nawe maũndũ-inĩ mothe. Sawa. Ndia na ndũkage kũrĩra. Tiga kũrĩra. Bas, it's okay. Tiga kũrĩra. Taborie. Nĩnjũĩ wĩ mũhutu. In that school narĩ mũgeni. Ndiamũthomithagia
ona ndiamwize ni no kononire muthenya umwe netwa ni principal na rikirathi ngikoreria principal ngikoreria deputy na chairman wa board of governors ona nyino airimu alikuwa hapo niona ndiamenya ni ndu nireterwa nilikuwa class ngirwa Mr. Makothe unajua huyo ningiuga hapana ngirwa ni vizuri umjue kwa ni ndimuwe simjui ngirwa otherwise umempachika mimba na rutu ina maondo mega na Mary umuoe kana tukutware mbere Mobi. Hey. Mobi kaweko. Demoku. Nĩmatumbĩ ndĩrongania. Nĩndĩroka rĩu. Endoirwo ndũgathiĩ na kũu. Reke njoe matumbĩ njoke ndiraikara. Ndio gwĩka atĩa? Atigana kĩcio ndagakũmakie wĩria. Thank you so much. You are my friend. Na harĩa tũkinyanĩtie nawe gũtirĩ mũndũ njĩkĩte wega tawe kuma ndokire gũkũ. My sister na no nginya ngũcugurikĩre. Ngũhete gĩtĩo mũno. And marĩa mothe ũranjĩkĩra ona mbeca ta iria ũraheire gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrayona makĩria mama kana Mary on. It's a lot. Ndũkamake ndinawe. Tiakũrĩra. Ndirakwĩrire maũndũ nĩ mekwagĩra. I need to tell you something. Eno nĩ thiri ndĩrakũhe. Njĩra ndĩraigua tiakũrĩra. It's a tough one. It's no nginya wĩyũmĩrĩrie. Sawa. Njĩra. Hello, madam. Ndĩrona mũmbita maronana na kairĩtu gaka ge gũkũ. Niĩ nguona gwagaikia na kũu nja ya gate. Sawa. Ndamaka kanyina wa irimũ angĩka ũguo. na kwira ambigirire undu na akimbigirira na gugituika niguo and she was there na nyino irimu ake insist you know yari shock I think inuragaria kuona mbica iyo it was a shock nyino irimu arogamira kiuga Mr. Makothe wacha kudeny si mimba ni yako na iko na miezi miwili akirogama na insist na gituika niguo ngirwa anyway Mr. Makothe tia kudeny defense yako uthi mundu ungiendire kumithikiriria etondo rinde nyino irimu ni areka atia ni augire riu we u am I to say no ngirwa kawaida gutiro ndo ningiuga yes hata sijui ona kwanza ndiguzie thukuona na ninete mweri ona ri umwe na ikawa ni hivyo na ikawa ni hivyo so nembize no raligwa kwa nini nilikubali kana netikirire niki na kwira kwale na maondo maire nipelekwe mbele ama ni muoe ndio ukiona wega kama kumuikia riu kwale na undu wingi muci gwetu mimbiwa nota wea thina cia gwetu ciari nyingi muno anyway na utiondo ningiekire it was either ndige wira niende nikakuve na mashinda mamangu alikuwa mgonjwa nikakataa lakini nilikakaa the whole day then nikiwa nikakubali tu nikakubali ona ndia menyaga implication ya gukorwa vana atia na nikakubali sasa huyo madam nimekwambia anaitwa Diana mathomaga kirathi kimwe na mami wakwa wanyita koguo me kirathi kimwe na ku high school secondary Rwathia I think Rwathia dadi wanyu ri Shiro
Tio kuga dadi wanyu, uga dadi witu. Okay. Dadi witu. Ali class teacher wao. Ali class teacher wao kuma form 1 kinya form 4. Na agi mameta kwaga mama Halima, mama Newton. Ingine wengi sana. Riwa cio akina Halima na akina mama Newton ni ari. Na ndingi kimamenya. Ndorere. You know nothing. Ngwire maundu uria marathi na mbere. Ruke opt kumuhikia. Ngi opt ingine muvikie. To solve a problem, but riu tumine siriga ni kone solve ndwe. Riu this is what yukite ya kinyanginya ku. Na ndo ndana kwira. Nginya nyina na ithe mari ku official. Koni ndiare na alternative. You know you can understand. Maundu metu. Ndambiria riu kuona thina haria umaga. Now I will understand. Genesis ya mathina maria muragera. Yeah. Iko kiu nikio kiari kiambiriria kia ndeto ici ciothe. Ilianza huko. Tutingi twarana wega. Na riu niona riu bata wa gugwita. Uyu tundu ni na share na anybody in my life. Mana ndigwiciria kwi mundu mbirite undu kana nanera undu uyu. Riu niona nireciria gutiga wira. Nienda ku resign. Ndungitiga wira. Ndingibota ku continue vo mondo makinya. Ndungiamba gutiga wira. Wa mbere ni ndacokia ngatho ni undu wa gucia rugano rwaku. Rwina ruo runene muno tondu rwina ni percussions. No ndirenda kuga ati wira ndungiamba gutiga. No nyina wa irimu ni ngumucaria. Ni murata wakwa ni ndimwira ini ndingimugera na njira njunge muno. Niguo ndimutaririe kiambiriria kia mathina maria mothe muragerera niwe. Amenye uria ngiota ku rescue situation ino na hote gusive marriage yake. Tondu gutina there's no other way out. No mwaka nduikarete na nyina wa irimu niguo ndimutaririe na understand. No gutiga wira ndukambe gwiciria iyo ni option. Niko nindiro kwena undu ngitigarite ngucia we mu understand mondo maria mapenete the few days. No gutiga wira ndugatige ndaguthaitha. Don't. Please. Tambotige ukahaha uhe uhoro ucio i. Kai ndaigua wina uhoro. Sweetheart. Atiriri. Hey. Urenda kumaanisha ona kairitu karia karokite. Tatiga karokite ha kamumborana. Ona nyina ari murutwo wa dadi. Yes. Atumia acio atatu. Mami wakwa, mamu wa Halima, mamu wa Newton. Marithika. Na mena uru mwingi muno ni undu wa dadi. Dadi wanyu ethina-ini no nginya Shiro. Ngwirire tia kunjira dadi wakwa uga dadi witu. Okay. Sawa. Dadi witu. Dadi hatikaini. Tondu maraugire no nginya arihe his past. Utugwika atia Ngai? Sikiza. Mutumia ucio Diana. She's a bad one. Ena besha. Na ni mang'aa sana. Very powerful. Gutiri undu atangika dadi. Ngai. You have to be strong. You have to be strong. Gutiri undu atangika dadi. It is a matter of life and death. Rona tabotige matter of life and death. Don't know do you ni watuika serious hakinya hau. Listen. Kai. Listen. Umekuwa mzuri kwangu. Na nyodo wa kudugata na kunyeda. Ndona tuteithie dadi. Kai. Wakwa. Ndoke kwa bibi, orako kila kagari yake. Okay, treatment ile. Mopiko
kugio ni tagu na nyangali na kinyangali kasia tosa na wasaka okaundani. Kuja hapa. Mobi. Nduka. Mam ndimbuku. Mobi unataka kugira hau niko kuhura we. Mam. Dakuria tohoro hala. Kuria tohoro hala. Mobi. Unataka. Dakuria. Mam tiga kura. Mama no kura hura na maundu gukume mathuku ma. Mando. Mamu umenya wathaka gutuika mutumia wa ndigwa riu. Niki kiuru Mobi. Niki kuna nini? Mama undu ti mega. Nini? Mamu umenya ndadia ugwati-ini. Njira. Niwe madamu wetagwo Diana. Ati? Ndakuria kana niwe madamu wetagwo Diana. Kuri Diana njui. Mamu uria ugweka ni uthie kuria kiumba kia nguku kuria Ciro akomaga kuria wamwirire akomage uthie ukamwire akuhe uhoro. Ati? Thie gwi Ciro. Ciro niwe wina uhoro wothe nioi maundu mothe thie umukore akwire. Ma. Nawe haha no kuhura riria mamu ndirenda guguteithia. Kai, I beg you, ndamuthaitha mutikae kunjuga. Ciro tiga kumaka. Diana amenya ni ndamwira ni ekunjuraga kana ona angigera mami ngera unyi nguthi kuri u. Tiga kumaka tutingikuga. We, Ciro. Don't worry. Ndeto icio ciothe irĩ safe. Na ndũrĩ hĩndĩ ũgacigwo. We humchui. Mam, kaigua rĩu Diana ũcio tũrerwo nĩ Ciro. Niwe ũra-coordinate operation yoyothe. It's so bad. Tiga kumaka Ciro. Ciro. Tutingiuga. Ndukarie mami. Kuja hapa. Kuja. Rekio kihara. Hebu kuja hapa mami. Kuja hapa. Kuja. Niwe uliweka family ino. Watu savira family. Naona? Wasifu andũ aingĩ. Umeelewa? Na rĩu acha rĩu kuma kĩetha hau. Kĩheo kĩrĩa ndakũhe kĩnene mũno Ciro. You belong to this family kuma rĩu na tene. Gũtirĩ mũndũ ũgakũruta gũkũ Ciro. Tamenya mani mama. Yes. Arafu mamreke ngwire. Kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ. Ati? No. Ndingĩhota gũkwĩra mam to mena thoni. Nĩ marĩkũ Ciro? Haya, it's okay. No sawa. Reke ikinye hau. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ciro. Ũikare gũkũ ta kwanyu. Na gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ũkauma. Umesikia Ciro? And from now, ĩkai atĩrĩrĩ. Thiĩ kitchen. Ũrĩe. Eat as much as you can. Nethambe umuhe nguo kila kondari na nguo ingi. Umesikia? Na icio ingĩ nĩtũgũthiĩ shopping. I'll buy you yours. Sawa sawa? Good girl. Wiganĩre Ciro. Wigue wĩ mũciĩ na ndũkamake. Sawa? Ũgũthoma Ciro nginya kũrĩa ũkenda gũkinya. We nĩwe nĩwe ũgatiga. Mam tareka gũkũ kauga gũtigarĩte hau tũnini. Thiĩ mũndĩe mũnini. Hello, Rose. Tanjira atĩrĩrĩ. Nĩ madam wĩtagwo Diana. Madam mũkũyũ tumaga njuĩrĩ kaũndũ. Atũraga gũkũ Embu. Ti mũtungu na ti mũtungu ndangĩona nĩ mũovatungu. Okay, sawa basi. Diana. I get you.
na japo kuri kai kuri no bitarahera Sio na tuo mukora varia ngitire. Ukirugora ngiti no ko tuona ao katengerete kina tonya. ni madamu hakira kwa hakika ini akiriwe ni tayari Ini kwa tutina kwa Kire nyumba. Tiga kuriria ciuria icio nja. Kai muriria uku thiini ndimuhe uhoro wothe. No muona. Ucio wina dread. Ucio. Ni we Diana. Koi moru. Ngai, ni guguthia atia. Ndukamake. Kumaka atangigi gwika undu tukiri guku turi andu aingi. Karibu bwana chief. Oh. Yes. karibu Yega? niko Oh yes. Kwega muno chief. Uno ya bina mbele. Yes. Yes. Okay, sawa sawa. Yes. Mwega. Kai kwa mataragia. Okay. Oh. ndirenda ingiaria Shiro atari haha. riu we ni we wa gutinda kionda andu around guku Shiro niwe ndirenda. Ndiriaria atari haha. ukire gwitinguriria kwa ni tari gwaku ukire gwitinguriria tari gwaku Ndoeta Shiro, njuge uria ndirauga. Okay. Ino irimu eta Shiro. Okay, aha. Nigetha tuigue uria uhoro urathi. Yes. ni chief with due respect ungihota ora mu favor we niki Ndira side na mutumia uyu kana nawe kuringana na igwo igari Shiro ni okay, aha. Urathikiriria niki Tumenye uma hari uri. urathikiriria ni niki Rebecca tera siroke na nginya moke na mombi ndenda kwira atiriri kwanza gutiro ndu itakui ngui throughout na ndenda kwira ngwetereire gutawira woke ndiragia ingi kuruta ku tikumenya ona nie ngui tu ona nie ngui pio we na ndunjui tareke nguire makothe ino emwambia na ti waku mobiti waku gane waku mobine wa basa Mr. King'ori uria wale warwathia girls hindi itu shiragia ni waku mobi itha irimu mobi si wako Undu ucio ndere gwa rehe guengi. Tutiagire kwaria ndeto icio ciana iri haha. Ndacenjetie ciana icio mbeti guka. ndireke metu Ona magiokaga ni meguka no ningi no mwaka twambe twe ciana gitio. riwe ndaigua gitwo cifo kana anko wa nyina wa irimu One. koguo tuge mobi ni Gacoco gakwa. gacoco gaku okay mareke ngigikwire riu atiri thakame yanyu tunajua ti undu tutoi Tambotiga hanini. Tambotiga hanini. Shiro reke ndimwire ona Shiro no eka wega nyina wa Shiro twathoma nake rwathia girls no reke ndimwire akigira nda twi form 2 ya makothe nyina Shiro no cukuru atigire na nie
ngigera ho no nie ndari laki tondu aciari akwa marĩ mbo tambai muthie tambai mucoke na hau na hari na angĩ aingĩ hari na mwaria mama Newton sijui mtoto alikuwa anaitwa Newton sijui nani mubora na Maathai Mr. Makothe no urege ndeto icio ndingĩgwĩta mũhecimiwa Mr. Makothe no ukararie iwe ndito ndimwirire tiga kumaka ndimwirire no ndahana uria kindu kiuru Shiro tiga kumaka ngwirire mutumia ucio ndagakumakie ndari undu angika eguka pa yuke acokia athii Cibũreke ngwire Njĩra ti atĩ nĩ ũrĩa twarĩ na ũru na Makothe no reke ngwire kuma acagũrwo gũtuĩka mũhecimiwa rĩ ithuĩ twendaga ateithie ciana citũ tondũ rĩrĩ ciana nĩ twakĩgĩire twendaga rĩu aciteithie no nĩ akĩneneha nĩ atuĩka MP no gũka ciana citũ gũka gũkũ rĩ ũcio mũtumia wake aracitesa matirona gĩa kũrĩa makaingatagwo ta Shiro arakomaga kwa ngũkũ nona ona konwo ngĩka atĩa tũtiarĩ na ũru na Makothe no mũtumia wake no atũmire twĩke maũndũ maya mothe na rĩu rĩ ta nĩ hingũrĩrwo thiĩ ka ndĩcirie ũndũ ũngĩ na ingĩkĩrara kinya gũkũ we tatware mũkango kwanyu ingĩkĩrara gũkũ tatware mũkango kwanyu arabu cibũ harĩ ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo nĩ gũkwĩra ũyũ rĩ ndakwa aheirwo 50 nigetha akire Akiaku yes nake nyina makĩheo 200 makĩingĩrĩra mwarimũ witũ gũtirĩ ũndũ tũtoĩ ndũkĩmuona hau mwĩna ũhoro thiĩre ni ũhoro ũcio nĩguo warehe ũrugarĩ nake nguhĩrĩria haha ndwendaga kwarĩrio hakuhĩ rĩu mheshimiwa rĩ maũndũ macio mothe ndĩgora mahana niĩ ndĩcigwo rĩ nĩ mbatarĩ nĩ gũthikĩrĩria mwena-inĩ waku rĩ ũngĩtwĩra atĩa Bwana Chief bwana ndisi ningiuga atĩ no nĩ wega nĩ ũndũ ndeto icio no ciaumĩra no ũndũ ũrĩa ningĩenda gũkorwo ngiuga nĩ atĩ ndeto icio ciothe ciarua gũtirĩ na ũndũ ona ũmwe wa mabeni ciothe nĩ cia ũma mũtheri ukweli nĩ atĩ nĩ naigĩrĩrwe nyina wa irimũ rĩrĩa agĩire nda nĩ naigĩrĩrwe na gĩtuĩka nĩ yakwa na ngĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani na ngwire kĩongo gĩakwa gĩavana ta nyamũ ya kĩthaka I got world na kavinda ka mĩaka ĩrĩ ĩyo yarũmĩrĩire nĩ narutire wĩra ũtagĩrĩire ngwĩciria no wĩgue ndeto icio ciothe ngĩgacoka to my senses ũndũ ũcio warĩ na ũrũrũ mũingĩ mũno but I also messed up anyway but I asked for forgiveness also and I asked God to forgive me rĩu aciari mambigĩrĩre na ũndũ ũcio kĩnekaro okay ndegwa hau ino irimũ he kandũ ũngĩenda kuga ndĩrona ndĩ wathi gũtũra nĩ njigua ta ingĩũra Acha Bwana Chief the truth of the matter is nyina irimũ hapana tũtikwaria ũguo rĩu nyina wa irimũ niĩ nĩ nacokire ku understand ona mabitia matiarĩ make aciari yake rĩrĩa mamenyire ena nda nĩo mabangire nake makĩmuonithia ũrĩa anaigua maverwo 200,000 nake nĩ nacokire kũmenya no maverwo around 50,000 atĩ rĩu nĩguo mambigĩrĩre na nĩ netĩkĩrire tu ũndũ wa itũmi ngũrani rĩu kũigĩrwo kũu I think it affected me ona angĩkorwo maũndũ mahana ũguo mahana no mwaka tũrũmĩrĩre watho aciari acio ake no mwaka maikorwo me thĩinĩ thaa ici na nĩgetha watho ũkorwo ũkĩrũgama
na nitafuata hawa mpaka nione watho ni wanyitikana. Bwana Chief, no nyende kuha ihoya rimwe. Tũngĩrũmĩrĩra watho ndũngĩthũkia maũndũ kũrĩ ũrĩa mahana rĩu, tondũ nĩ ndakumbũria mahĩndĩ ma andũ aku, na ũndũ ũcio no ũthũke kũrĩ ũrĩa ũhana rĩu. Na ndingĩũrora ũndũ ũcio nĩ ndĩrona atĩ harĩ na mahĩtia maingĩ rĩrĩ ma aciari, na kũrĩ mbeca ciaheanirwo ciahakanirwo nĩguo andũ marie mahe, nĩkĩo ũrona maũndũ macio mathũkire ũguo. Na niĩ no hoire ihoya rĩmwe, andũ maikare thĩ marie makiranĩrĩrie nĩguo tũrescue mũciĩ wa Makothe. Na nĩ ndakena nĩ ũndũ Makothe nĩ understandire mũtumia wake na nĩ amũkirĩrĩirie na makĩhota nĩguo mahote kũ-move on. Okay, rĩu no tũgĩkire ũguo ĩ, nĩ tũgĩkiranĩrie inyuĩ ene na tũhanĩre ũrĩa Kristo atwoheire, na nĩgetha tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kana moiga atĩa? Bwana Chief, I think that's the way out. Okay. That's the way to solve the remote. Mana mengine tukomenya ũrĩa tũgũcoka gũsolve those other emerging issues. Tondũ no igua ndeto cia ciana. No igua ndeto cia, I think mauna no to solve. No rĩu tũtikathu. No nĩ unge mũkono. Ta gĩkĩ ũguo ĩ, ũingĩre riko ũtũrehere gacai metha riuma gũkũ.